Ndĩrenda tũrore ũhoro wa ũrĩa ũngĩhota kwenda mũndũ na ũkorwo ũrĩ ona gĩkeno ngoro-inĩ yaku. Mũndũ ũrĩa ũragwĩka ũru, mũndũ ũrĩa ũroya ndeto ciaku agaciheana, mũndũ ũrĩa ũtarakwendera maũndũ mega, ũngĩhota kũmwenda atĩa na ũkorwo ũrĩ ona gĩkeno ngoro-inĩ yaku? Andũ aingĩ nĩ meciragia wendo nĩ mũnyinyi mũno, na nĩkĩo andũ aingĩ ona matetĩkĩtie atĩ wendo wĩkuo. No nĩngwenda ngwĩre wendo wĩkuo, wendo nĩ mũingĩ mũno, ndũngĩthimĩka, tondũ wendo nĩ Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere 4:7-8, nĩũkuona wendo nĩ Ngai. Na o ta ũrĩa rũhuho rũkoragwo rũhana, kana ũrĩa riũa rĩkoragwo rĩhana, hinya wa riũa, hinya wa rũhuho nĩ mũingĩ mũno, ndũngĩhota gwĩciria kana ũũthime ũrĩa ũigana. Na rũhuho no rwĩke maũndũ maingĩ moru, riũa no rĩke maũndũ maingĩ moru, no riũa rĩu na rũhuho nocio icokaga igategwo igacoka gwĩka maũndũ mega na ma magegania. Ũguo noguo wendo ũhana, ũguo noguo wendo ũhana. Thiri haha nĩ kũmenya ũrĩa ũngĩhota kũgetha wendo wĩgĩire naguo, nĩguo ũhote gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Ta wĩcirie ũhoro wa mũragani, oragaga mũtumia kana mũthuri kana mwana wene, no wena ciake, ena mũthuri kana mũtumia wake na mwana wake ũrĩa augaga nĩendete, no ndahotaga gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ oragĩra mũtumia kana mũthuri kana mwana wake. Koguo no nginya twĩyũrie wendo nĩ kĩĩ, na ingĩhota kwenda atĩa ona rĩrĩa ndĩrekwo ũru, ingĩhota kwenda atĩa na njikarage ndĩna gĩkeno itegwĩcokia. Ndĩrenda ngũhe thiri mũthenya wa ũmũthĩ, thiri ya gũikara na gĩkeno, thiri ya gũikara wĩ mũndũ mwega ũtekũwĩka maũndũ moru kũringana na ũrĩa ũrekwo maũndũ moru. Nĩ kũmenya wega atĩ mũndũ ũcio ũngĩ, e mũthuri kana e mũtumia, kana e neighbor kana e mwana waku, rĩrĩa ũramũrora akwahana torĩa wĩyonaga gĩcicio-inĩ. Ũkĩmũrora ũguo, ongo nĩ areka maũndũ moru, ongo nĩ areka maũndũ mega, wagĩrĩirwo kwĩyona thĩinĩ wake. Na kwoguo nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ ingĩkorwo hana ũguo hana-rĩ, ingĩenda gwĩkwo atĩa? Kwoguo wagĩrĩirwo kũmwĩka ũrĩa we ũngĩenda gwĩkwo. Na weka ũguo na njĩra ya magegania na ya kĩama, ũgũtuĩka mũndũ mwega ũrĩa ũtangĩciria, ũgũtuĩka mũndũ mwega kũrĩ arĩa othe ũteithagia gũtuĩkega. Na mahinda maingĩ marĩa ũrateithia andũ gũtuĩka ega, ona gwĩka ũru, ona aria ciaku, ona kwendera maũndũ moru ũkahota kũmwĩka wega, ũkĩragia kĩndũ kĩrĩa kĩega thĩinĩ wake. No ũngĩkwa ũru nawe ũcoke wĩke ũru, ũkĩragia kĩndũ kĩrĩa kĩũru thĩinĩ wake. Rĩu hakahana tarĩ nyamũ igĩrĩ ciang'ethanĩra, tarĩ ndegwa igĩrĩ cirenda kũrũa. Ngwĩciria no wone mbara ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ hau. No rĩrĩa wekwa ũru nawe weka wega, nĩ ũhoreragia kĩndũ kĩrĩa kĩũru thĩinĩ wa mũndũ ũcio, na ũka-activate kana ũgokĩri kĩndũ kĩrĩa kĩega, na agakorwo nake rĩu nĩ ekũhota gũgwĩka wega, nawe agagũkĩria kĩndũ kĩrĩa kĩega. Rĩu ũgakora ũhoro wa magegania, ithuothe tũthiĩte tũhanĩte ta Ngai. Ndĩrenda tũrore thĩinĩ tu wa Korintho, ibuku rĩa Korintho 1:13. Ndikũthoma nĩ ũndũ wa mahinda, no ũngĩrĩrora wega wĩthomere 8:7. Bibilia yugaga atĩ wendo nĩ ũkiragĩrĩria, wendo ndwĩcokagia, wendo ndwethaga maũndũ ma kwĩguna ũguo mwene, ndũrakaraga na ihenya,
ona ndoigaga record ya maundu maria moru wendo kiragiriri maundu mothe ugetiki maundu mothe na ukagia na mwihoko maundu ine mothe kwoguo na mundu agikwe muru atia ni ukukoo ina mwihoko ndukuhiwa kumurakarira ni ukumweterera ginya agire ni ukumuthondeka ginya ahane toria ngai agienda watho mathini wa ibuku ria Roma 12 muhari wa 21 ukaigwa atiriri ati ndwagirirwo gutorio ni uru no hagirire gutoria uru na gwika wega ndugatorio ni uru mundu agwika uru tiga gutorio ni uru umwike uru no toria uru ucio na wega watho maibuku ria Petro wa mbere ithatu muhari wa mwanja nginya kenda withomere hau niguo uigue onongo ni athuri ni wagirirwo kuoya mutumia waku na njira huthu ukimenyaga ndari hinya ni ukuhota kumukiriria no ndirenda turore muhari wa kenda urauga ati urauga ndukarihe uru na uru no urihe na kirathimo kwoguo ungiruta kurihaga mauru na kirathimo ni ugwikenera urikaraga bina gikeno kia magegania na ni uguthii ugitumaga ngoro nyingi ugitumaga andu aingi magire no uria maragira we wagiraga makiria kwoguo ni ukuhota gukuhiriria ngai na njira nene ugwo niguo ngwenda turore muthenya wa umuthi uri ungihota kwenda mundu na uikare wina gikeno ni guika mundu ucio ngiwega ona riria aragwika uru